nä ngatho makiria tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũrĩa bũrũri wĩikarĩte, ũrĩa rũrĩrĩ rũikarĩte, ona ningĩ ũrĩa matũũra maitũ maikarĩte. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ngeithi. Nĩ kũguna igunĩte bũrũri ũyũ wa Kenya, kana ngeithi ici nĩ ngarari na ngucanio irehete, ciũria andũ aingĩ mareyũria. Ona rũcinĩ rwega nĩ tũgũkorwo tũkĩyũria bũrũri no tũthiĩte wega tukirora o uria maundu maikarite, na nĩ twakorwo tukirora maria me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa mũthĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo IG Ngugi, no rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Peter Kibuku wa ndũngũ kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu constituency. Oro waku nĩ kwega mũno. Gĩkũyũ kwĩrwo atĩa? Gĩkũyũ gũtirĩ na ũru, nĩ tũrathimĩtwo na mbura, na no tũthiĩte wega tũrorete kũrĩa bũrũri ũrĩa ũngĩ wothe ũrorete. Gũkoretwo na tũmaũndũ tũhana harĩa andũ makiuga tũtirarora kũrĩa mũnene wa bũrũri arenda. No maũndũ mathiĩte wega, nĩ kaunti tũrarĩkĩirio thoko ĩho ndambĩtie hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kanjũra, rĩu nĩ ĩrarĩkire tweteire mũtongoria wa bũrũri ũkĩ ahingũre, na mbura nĩ ikiurĩte, no Ngai tũracokeria ngatho. Yakĩtwo nĩ thirikari nene kana nĩ county government? Thoko ĩyo twakĩirwo nĩ World Bank, no supervisor wayo rĩ akoragwo e county government. Koguo ni national government yagĩthire ĩgĩkĩhoya mbeca icio hĩndĩ atwarĩ metropolitan, hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ kanjũra wa Kikuyu, tukĩhoya mbeca icio, na tondũ itĩka kahinda karaihu rĩ nĩ hĩndĩ irokire na cioka ciragĩaka under supervision of county government, but it's a national government project. But ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ, yothe nĩ thirikari itũ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩyo yakĩte thoko ĩyo, na nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ ithuĩ. Tũkiu nĩ kĩroto twarĩ nakĩo, especially tani hĩndĩ ya ndarĩ kansũra kũrĩa Kikuyu, na rĩu nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyanĩra. Nĩ Ngai tũracokeria ngatho. Karibu sana. Asante. IG tũgũthiĩ na mbere, nĩ ũkũgeithanĩtie, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kũrora ngeithi. Na tũgĩcirora nĩ ngũmũria o ciũria cingĩkorwo cirĩ nditũ ikũmũritũhĩra inyuerĩ. No reke nyambĩrĩrie nawe Bwana Kibuku, atĩ mĩaka ĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũka kuma rĩrĩa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta mageithanirie na Mheshimiwa Raila Odinga nja ya Harambee House. Ũngiuga percentage ya wega wa ngeithi ici, ũngiuga nĩ tũkinyũkĩtie makinya ũritũ mwega nĩ mũnene gũkĩra maũru marĩa maumanĩte na ngeithi, tondũ no kũrĩ maũru maumanĩte na ngeithi ici? Ũndũ wothe nĩ ũrĩ mawega maguo na maũru maguo, na ningĩenda gũcoka na hau thutha hanini. Nĩ ndĩraririkana very clearly ũrĩa kwahanaga ngeithi ici itanageithanio, atĩ ĩno Nairobi itũ tani ndutaga wĩra wa kwendia insurance yo haha Hurlingham, heri mũngĩonire ndũngĩagerire njĩra fulani, he ngari ciumaga Kawangware ikagera Kĩbĩra igoka Prestige, ndũngĩaingĩrire ngari iyo tondũ wa guoya, na we wĩ mwananchi wa kawaida. Ũrĩa ũngĩ nake ndangĩagerire harĩa hangĩ, ũrĩa ũngĩ nake ndangĩageithanie na arĩa angĩ, ũrĩa ũngĩ nake ndangĩarutire biacara na arĩa angĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ ũguo tũraria haha, Kenya Mũkenya nĩ arahota gũthiĩ handũ hothe na kuonjorithia handũ hothe. Niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ngeithi ici iteithĩtie igana kwa igana. Toreke ngwĩre, kaba ũime andũ indo iria ingĩ ciothe wĩ ta thirikari, no ũhe andũ thayũ, freedom. To wahe andũ freedom nĩguo mahotaga kũruta biacara ciao, makahota kũ-interact na andũ arĩa angĩ. Koguo niĩ ũrĩa njũĩ bũrũri mũgima niĩ nĩ thiũrũrũkaga, he kũndũ tũtangĩathire bũrũri ũyũ tiga Nairobi ĩno tũraria ũhoro wa Kĩbĩra. President nĩ aratwĩire hĩndĩ ĩngĩ atĩ gĩthurano gĩekwo kũrĩa Kĩbĩra, he mũtumia ũramũhũragĩra thimũ akamwĩra ũrĩa gwĩ gũthũku. Rĩu gĩthurano hĩndĩ ya kĩrekirwo hĩndĩ ĩngĩ haha Kibra just the other day, President yahũrĩirwo nĩ mũtumia ũcio akĩmwĩra aca nĩkĩĩ kĩagirio reke gĩthurano gĩkĩ gĩikarange tũrĩange indo. Tondũ nĩ manyitanire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩyo Kenya ĩrĩa tũrenda ũgatigĩra ciana citũ, Kenya ya andũ manyitanĩte, Kenya ya ũkabira tweherie na tweherie biũ. Na thutha wa handshake iyo nĩ kwagire na building bridges, na nĩyo BBI, na ĩkĩtũhe point kenda iria cirathiĩ na mbere kũheo maoni nĩ andũ. Na njĩra andũ a Kenya mũndũ wothe ũtatwarĩte maoni atware ũmũthĩ nĩguo kũrahingwo. Na njuge wega atĩ angĩkorwo harĩ ũndũ ũgũtũteithia ithuĩ twĩta bũrũri wa Kenya, na mũno mũno ithuĩ twĩta Mount Kenya region, na nĩ mũĩ wega ũrĩa tũroiga atĩ one man one shilling one vote, nĩ ũhoro ũcio. Tondũ mbere ĩyo tũkoretwo tũkĩgaya mbia na ithaka, rĩu nĩ hĩndĩ tũkũhota kũgaya mbia citũ na ũingĩ witũ. Na ũndũ ũcio wothe umĩte kuma he handshake ũgoka thĩinĩ wa BBI, na rĩu tũrorete kũgĩa na referendum na ĩrĩa tũkũsupportwo nĩ andũ arĩa a Kenya, tũkĩhĩtũkia maũndũ marĩa mangĩ tũhote kũhĩtũkia ũndũ ũcio witũ, tondũ rũciũ tũtiĩ nũ ũgakorwo kuo. IG 2 years down the line, handshake mĩaka ĩrĩ down the line, one andũ aitũ ũguo my brother aria haha marikaraga na guoya
na biacara ciao, amwe nĩ mahingĩte mawĩra mao, arĩa marutaga Gĩbĩra, marutaga Gĩthumo, na amwe nginya kũrĩa area ta cia Mombatha, magacoka Nairobi, na amwe magacoka icagi-inĩ. No kuma hĩndĩ ĩyo andũ nĩ macokire mabiacara-inĩ mao, aruti a gũkũ wĩra Nairobi arĩa mahingaga every Tuesday, nĩ tondũ wa ngahĩha iria ciĩkuo, ũhoro ũcio nĩ weherire. Na nyende kuga atĩ Bwana Njogu, ĩno handshake ĩna mawega mayo kũringana mwena ũrĩa mũndũ arĩ, tondũ he andũ ũrĩa gũkwĩrĩte, he andũ amwe marona atĩ handshake ĩno yoka nĩ yarehe njatũkano gatagatĩ ka president na deputy president, na gĩcoke kĩhana ta yahĩmbĩria andũ a mũng'ethanĩro mũno, magĩkana ta arĩa maingĩra thirikari na mwena wa deputy president waikio nja, ũndũ ũrĩa ũtabatiĩ gũkorwo. Ũcio tiguo warĩ muoroto wa BBI, ona nĩguo president atũraga augaga BBI ĩno nĩ building bridges, atĩ mũkuru wa andũ aya me mwena na arĩa me mwena ũrĩ, mũkuru ũcio reke tũũthingie wa gĩsiasa nĩgetha tũrore bũrũri ũyũ witũ kũrĩa ũrorete. Na one of the key points ĩrĩa president augire nĩ atĩrĩrĩ, Bwana Njogu, gũtirĩ bũrũri wakagwo atĩ mĩaka ĩtatũ mũkũruta wĩra na mĩaka ĩno ĩngĩ ĩrĩ every term ĩkoragwo nĩ mĩaka ya siasa. Augire mabũrũri marĩa mathiaga na mbere mũno, mabũrũri marĩa maikaraga thĩ magakorwo na development plan kana plan yao ũrĩa megũtwarithia bũrũri wao na mbere mĩaka 50. No Kenya itũ ĩkoragwo ũguo. Kenya itũ ĩkoragwo atĩ nĩ mĩaka ĩtatũ, magacoraga plan ga mĩaka ĩtatũ, tondũ mĩaka ĩno ĩrĩ haha mũico-inĩ ĩgakorwo ĩ siasa theri. Ona gũtirĩ investor, gũtirĩ serious investor agĩũka bũrũri-inĩ wa Kenya a invest na mĩaka ĩtatũ, tondũ biacara iria nyingĩ mũno na nene ciĩkagwo, mũndũ akoragwo atĩ mĩaka 5 kana mĩaka 10 ya mbere nĩ gwaka foundation, iyo ĩngĩ nĩ agũthiĩ, iyo ĩngĩ nĩ ya gũkũria. No Kenya itũ ndĩakoragwo ũguo, yakoragwo atĩ siasa development mĩaka 3, arabu thutha wa hau ũgacoka kwa nĩ mwacoka zero, tondũ no arikana kwanza tarĩu hĩndĩ ya Gĩbakĩ oka in 2000 and akorwo elected in 2007, economy itu yari 6 point something. Thutha wa kagĩthurano rĩ twacokire anga 1 point something 2 point something. Ukora nĩ twateire ihinda inene mũno na tũgĩkorwo twathũkia economy itu mũno. Na president one of the issues ya BBI yari atĩrĩrĩ, atĩ korwo hĩndĩ ĩyo Bwana Njogu gĩthurano kĩrĩa gĩekirwo 2007 kĩarĩ gĩthurano gĩa thayũ, economy itu 6 point something, thai tũngĩraria ũhoro wa 10 point something gũthiĩ na igũrũ. No nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩkire thĩinĩ ũndũ wa haro post election violence na maũndũ macio mangĩ, ũgĩkora nĩ twacoka thĩ mũno. Na nginya economy ĩno Bwana Njogu thaici tũhana 2017 ĩngĩoranyitire bũrũri ũyũ, tondũ kũrĩa tũrarorete atĩ economy itu 5 point something, tũrarorete ningĩ ĩcoke 1 kana ĩcoke kũrĩa 0. No Ngai aragĩteithia economy itu rĩ ndĩna affect ũguo mũno, na nĩkĩo arahire mũtongoria wa opposition aramũrehe hakuhĩ maronia atĩrĩrĩ nĩ mathĩna marĩkũ, nĩkĩ gĩtũmi atĩ o thutha wa gĩthurano tugakorwo na mathĩna maragia kana na haro, wakorwo economy itu nĩ yakorwo nĩ ya stagnate kana nĩ yacokio thutha makinya manene mũno Bwana Njogu. So to me ũguo nĩguo ndĩrona BBI, na ndĩrona BBI ĩ mũno ũhoro wa siasa-inĩ, tondũ na president akoretwo akiuga BBI ti ũhoro wa siasa. Reke kĩharo gĩthondekwo, thutha kĩharo gũthondekwo rĩ, thutha wa kona gũthondekwo na kũmakwo rĩ, arĩa makaingĩra athaki arĩa magakorwo makĩingĩra kĩharo kĩu rĩ magakora kĩharo gĩthondeke na kĩigananu, atĩ matokeo maumĩra ngũci football twĩna VAR, matokeo maumĩra nginya twathi VAR-inĩ ekonekana na nĩma ta njiguithia iwega ta ndĩ mũrutwo wa CBC, mũnjiguithie atĩ BBI ĩngĩhĩtũka mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa rũciũ ĩkũgiria gũkorwo na ũcindani atĩ ya 2022. Haya, oiga atĩ kĩharo nĩ gĩgũkorwo kĩigananĩte, nĩ gĩkĩiganane wega, nĩkĩ gĩkũgiria angĩkorwo rũruka rwakwa nĩ ndahotwo ngarega ndege kũrega oro rĩngĩ? Nĩ haha BBI ĩroka na sanctions cia kuga atĩ ndahotwo ndikũngathia na ndigũcoka gũikarĩra rami rĩngĩ, kana kawabici gaka karahingũrũka official leader of opposition nĩko mũroiga nĩ guarantee atĩ mũndũ ndekũrega? Wa mbere BBI ina pointi ihana ta ũũ. Wa mbere tũroiga atĩrĩrĩ atĩ winner will never take it all. Hau niho ha mbere atĩ mũndũ ahotwo nĩ arĩgĩaga na ofici ya opposition ĩrĩa ĩrĩmũteithagia na ikahota gukorwo kĩigua atĩ onake nĩ atuĩka included thĩinĩ wa thirikari. Tũngĩririkana hau thutha hanini hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ahotirwo gĩthurano nĩ Mheshimiwa Mwai wa Kibaki, ndaikirio nja akorirwo arĩ o thirikari, koguo aũpũcaga arĩ o thirikari-inĩ. Wa kerĩ hena structure
na measures iroyo njega muno cia kuhota ku make sure ati turikona free and fair election. Ungirora bill yo thini wa IEBC ni aritie nekaria very clearly ati commissioners ira mari appointagwo na uria githurano kiritwaragwo na uria kurithiaga. Koguo katuthina tuya tukoretwo thini wa IEBC tuthe ni tureherio. Wa keri nake mutongoria uyu wahotwo ni arikoragwo akiheo position kana giti thini wa kindu gitagwo thirikari ire roka. Wa gatatu na niguo nie ndenda kwaria muno tugacoka muno mwena wa Wanjiku ati riu turoiga atiriri kindu kiria kina bata thini wa BBI no wa mbere ni kiambagia roro uhoro wa atongoria na ni wega muno no undu uria wina bata muno ni kuringana na niiri ni ati BBI no ni rarehe bia makiria thini wa macirani ira propose ati 35% nicio irioka thini wa county government. Currently turahota kuona 15%. Koguo mbeca icio cioka thini wa macirani ri ni guteithia andu na njira nene muno. Wa kana na niguo nigetha ndikie negere uyu ungi ni ati uhoro ucio muraigwa tukigweta ati one man, one shilling, one vote ni uhoro wina bata muno especially thini wa Mount Kenya region. Na ni no nyende kwira andu aitu na ndimorie na njira ya gitio muno. Ihinda riri tunyitanite ithuĩ tuta Mount Kenya region tutengeranie na njogu ino ya gucaria revenue nene thini wa county ici citu county 11 to twi ha turaririo horo wa Mount Kenya region itu. Na no njuri andu aitu matigane na siasa cia succession cia 2022 toko ni tore andu maiko magitengeria njogu na we ucoke wajie wone kabuku koimira wajie ugatengeria na nduhuna reke itutengeria njogu ino ya BBI ino ya one man one shilling one vote na to nio iyo akinya wona to watho wahituka mundu ria wa mbere ukuhota ku benefit na njira nene muno ni andu ithui aitu a Mount Kenya region to riu ntwahota gwikira maundu permanent thini wa katiba ati mbeca ici no mwaka iheanagwo na njira ino 35% no mwaka iheanagwo uhoro wa IBC no mwaka uthiage koguo na kungiuka mutongorio tendete region fulani to Mount Kenya region na region iria ingi ndakahota kuhinyiriria andu aria angi nikio turoiga wega na tugataura tukoiga atiriri BBI ni aire gu supportwo niki ni rongera bia macirani. Wa keri andu othe ni megukoma me include thini wa thirikari. Wa gatatu ni kurehe reform thini wa IBC reform iria ciagirire na iria kurehe njira yagirire na mundu wothe akaigwa tuigananite na njira iria yagirire na nikucokeria ngatho mweshimiwa wakwa governor Nyoro wa Kiambu to ni ambirie kuonania uhoro wa BBI ni araheirwo giti ni aroinire giti just the other day na aroni andu ati to turoiga ati wona muthuri athurwo governor agathura mutumia governor ni ara propose governor deputy governor witagwo Joyce and that is the way to go. Andu othe ni marigwa me included na tugaithina na njira iria yagirire. Tutingikorwo tugikinyira macio mothe tutegukorwo tugiikia mundu uri ungi nja tondu BBI yoka na yahimbirio na andu makiuga Ngeithi ni njega na ni wega. Raila Odinga ni arehwo thiini wa kwaririria uria bururi utakarwo ringi no nake aingira okire ena bara arorete namba igiri deputy president na niyo itumite ginya thaici ono ngirora andu Mount Kenya region ni maraigwa tutiganeire makiria niki ni tondu ithue aria taumirire ta thuraku aria ithue twakorirwo twina thina munene muno nigetha tuigirire thirikari ino haha ithue ni ithue turaheo instructions kuma Capitol Hill kuma kuri Raila Odinga akiingira na agituika niwe mwaria wa thirikari uria munene makiria. Bwana Njogu mathina ma mugikuyu ti no we rather than rutarathana mugikuyu ri ona gutuika tugaga every man is a political animal. Mugikuyu maundu maria mamugiaga muno ri ni maundu maria ma ciana ciake ciguthoma atia ekuria atia biashara yake eguthia atia ekugura brotiku eguikara atia ehiana thao na maundu macio. One BBI ni ngirio ciaca no ria mwatha ongerera no ria uramwatha no ria uratwatha ni aroraga hau gitara macio mothe ni aroraga hau no one of the things BBI eroka kuhonia Bwana Njogu to twakorwo ati ni tuongera mbeca actually is 45% BBI ra process 35 to 45 mbeca icio ciona cioka counties Bwana Njogu mugikuyu ndariendaga kumenya no urathana kuri iguru tondu Bwana Njogu one wona mbeca counties iria hena county heago Bwana Njogu o mundu heago ciringi ungitara mbeca iria cioka county oyanie na andu aria mekuo kwi mundu heago 24 ugiuga ati mbeca iria ciuma national government ri ciingira county fulani ri county X ogagira o mundu ya 24 na waka gwito county cia Mount Kenya region ri waikuruta Murang'ari wakora mundu ucio ri mundu mwara heo ciringi 4,000 kugira heo 5,000 karigwa atiri uri ungi akiheo 24 ri ukaheo 5,000 ri niki ni measures iriko ikoretwo ikihuthirwo
kana procedure kana formula ikoretwo ikihuthirwo na macio no maundu BBI iroka kuhonia ati tondu tene kwagana formula yari kuo onaga ati mbeca iragairwo kuringana na ithaka uria mwina land mass nene ukairwo ati horo nginya wa poverty index ukarigwo atiri ono Kiambu tondu gwitonga nyingi muno ri makariganwo nginya Kiambu kuri na thini kuguo maundu macio maroka BBI iroka kuhonia and jeri andu atiri wona BBI tondu iroka kuhonia maundu maingi muno tondu mbeca iria iringira account ici-ini ti ati iroka nigetha cirongerwo ati nigetha andu miongere mishara. Actually one of the things BBI ira propose ni ati mundu mothe na mushara ndarikoragwo akihewa allowances kuguo mbeca icio cia allowances na ki irikorwo ikigire thini wa development kuguo wona BBI ahituka wona maundu maria mendekithie tondu wa tũrĩ kũrĩa Kinoru Stadium na tũraheana proposal itu ta Mount Kenya region kuguo maundu maria twaheanire wona maingirio thini wa final report ya BBI na niyo one key my brother ni one key point iria turauga ni one man one shilling one vote iyo bwana Njogu ni ndamiona hau ngakorwo hitukitie BBI rucini kiroko tene ni tondu ngamenya atiriri regardless ya mutongoria wa bũrũri uria ugakorwo kuo bwana Njogu development itu whether ni agakorwo wa kabira yakwa kana ti wa kabira yakwa witu Nyandarua mbeca cia barabara iri koragwo ciĩhokuo mbeca mathibani iri koragwo ciĩkuo rĩu wĩra witũ mũnene mũno na MCA mari koragwo naguo ni gucunga mbeca ici ni kora mbeca ici ati ni ciahuthirwo kuringana uria irabatarikana macio nimo maundu maria mabati gukorwo magitugi thiini wa BBI magitugi uhoro wa BBI no rĩu ri turakorwo tukidina side shows tukaga kudeal na maundu maria real issues bwana Njogu tondu siasa igukana siasa ni gukorwo ni cigukana ni iguthira na maundu maria mangi ni meguthira ona na gutiri mundu rero atiriri ati undu gathurwo uyu one githurano gia Kenya ikoragwo secret ballot we aikoni uraigwa ni ugathura mutongoria uyu kandu kenda guthura mutongoria uyu ri matua macio maku ri ni ukamake talking 2022 tariki kenda mweri wena na tondu ni ugakorwo Tuesday ya keri na njeri andu itu atiriri rekei tuhorere we tone down report ino ri wona yauma tuikare thi tuthome tutari na emotions tutekwegemea mwena uyu kana mwena uria ungi tucire tarure tugie atiriri hihi nyumba itu ri nigetha ithuĩ tugacire ri nigetha tuone development kiria gicagi kana itura ritu ri ni atia na atia tugika tondu tutigũtũra wathani-inĩ bwana Njogu no IG na ngwenda ucokie thutha wa kahinda gatari araihu ni mureka wega mwena bwana Peter gututariria uhoro wigi one man one shilling one vote o tore turataririo ni kila mundu na tukoiga ni ndeto njega na one man one shilling one vote ni matunda me muti iguru maria twagirirwo gukinyira no kiria mutarenda tumenye ni ati muti uyu ni uria muthurite mchongoma ule kupanda ni rahisi lakini kushuka ni ngoma ni muti wina migwa muratuonereria o matunda haria mukarega gutwira ni tuguthecangwo ni migwa tugikinyira matunda maria na ngiuga ni tuguthecangwo ni migwa ni ati ni ukuigwa utunyitwo kiria uretiire na kiria uroi ni giaku na all of a sudden kiria uranyitite ukona mundu ungi niwe woya keki waruirira waruta wira wothe wona ni mundu ungi uramioya ona niwe uragutinangiria nyitaga kagacoka kera andu ake nyita igiki ndeto yo niyo imongia tungira address makiria nigetha ona tukiuga one man one shilling one vote mundu wothe ni araigwa ti theru kuna iyo ni ndeto njega atiriri bwana Njogu wa Njoroge tukoretwo Kenya ino na ni twiroreire maundu nie tani no njuge ati ni ngoretwo muno tunyitanire na atongoria makoretwo timu itagwo team Kenya kana team kieleweke ni ngoretwo ngimitongoria kuria Kikuyu na ithu tuga kaundu kamwe tu na hau niho thina wokire twarikia githurano ri gurufu ya andu acio matongoretio ni namba igiri makiambiriria campaign immediately ya succession ya 2022 mutongoria wa bururi agiukira akimuria ati excuse me ni hindi twathuru andu aitu siasa cia 2022 ri mwambiriria ciaki twina agenda citu inya na nicio twaire guthi nacio na mbere aria matiaiguire magithi na mbere na kuhinyiriria maundu mau mao makiana micemanio makiugaga 2020 makianjĩrĩria gwĩbanga na hena miaka 5 na Wanjiku ni athurana na ni arenda services ithuĩ tugigiukira tutongoretio ni atongoria aria angĩ othe ta mutongoria Gathoni wa Mucomba Anyoro governor Anyoro na Maina wa Kamanda na aria angĩ tukiuga enough is enough na Kutuni wa kuria Rift Valley tukiuga enough is enough
Ithuĩ tũkwenda atiriri Uhuru aheo gĩtĩo na aheo space arute wĩra. Njogua ngwenda gũkwĩra kaũndũ kwa mũthenya wa ũmũthĩ. No ũkorwo haha mwĩna mũndũ A na mũndũ B. Na haha nĩ gũthiĩ ũrathiĩ rũgendo. Mũndũ A B akona ũragũteithĩtie mũno gũkinya harĩa ũkinyĩte. No ndarĩ tayari gũgũteithia thĩinĩ wa rũgendo rũrũ harĩa ũkinyĩte ũthi na mbere. Ũrĩa mũndũ ekaga atiganaga na ũcio B, ũkoya mũndũ C, okorwo nĩ ũkũnyitanĩra naye nĩgetha ũhote ku achieve ya goal. Ũkamba ũka achieve ya goal. Mũcoke mũngĩ nĩ mũkaria. Twarie ma tũtige na maũndũ mau mangĩ maingĩ. Side shows. Mũndũ ci angĩkorwo gũtwarĩte irima. Thikĩrĩria, we nĩwe we kũrora ũrarora ũkona nĩ mũndũ ũgũgũteithia. No akorwo mũndũ ũyũ agũtwarĩte irima. Ta rĩu ithuĩ harĩa tũrorete rĩ, niĩ ndĩna ma na ndĩna a lot of confidence na our president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na reke ngwĩre niwe mũtongoria. Hatirĩ nganja hau. Na ngwĩre ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kenya othe mena confidence na respect kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Kĩrĩa maroiga nĩ ũyũ watũrehera nũ. Reke ngwĩre ũrĩa kũhana ndagĩka ya ũmũthĩ, hena goals kana hena agenda inya iria president enacio. Nĩtũciũĩ. Na agenda icio nĩ athaithĩte aya angĩ na nĩ tuonete thĩinĩ wa public forum akĩmera tigai siasa tũnyitane tũrute wĩra. No arĩkia kuuga the next weekend magathi mũcemanio hana. Akiona andũ matingĩmũteithia. Ũyũ ũngĩ manyitana nake nĩ aramũteithia. Ũhoro wa baraithi corruption. Nĩ tũrakenire mũno tũkiona thĩinĩ wa Senate just the other day. Mũndũ ũrarĩ mungumania wa kũrĩa gwitũ akĩrutwo andũ a Jubilee arĩa me mwena wa president na andũ a kĩama kĩu kĩa ũdio makĩnyitana magĩtũheria mũndũ ũcio watũgia thĩinĩ wa county ya Kiambu. Rĩu twĩna leadership njerũ na nĩ twambĩtie kuona matunda. Ĩyo nĩyo Kenya ĩrĩa tũrenda. Reke ngwĩre gũtirĩ kũndũ kũru Uhuru aratwarwo nĩ mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio gũtũteithia ithuĩ twa achieve goals citũ. Na kwa kahinda gaka nĩwe ũgũtũteithia. Mau mangĩ makinya 2022 mau mangĩ nĩ magoka. No kwa kahinda gaka tondũ tũtikinyĩte ndaraca ĩyo rĩ. Uhuru anyitane na andũ arĩa Kenya nĩ arĩa mangĩnyitanĩra nao ahote ku deliver promises iria erĩire andũ a Kenya na tũthi na mbere. Mau mangĩ makinya na noguo ndoiga rekei tu chase njogu tondũ nĩyo ĩna nyama nyingĩ tutige gũtere buroti kũrĩa mwena wa makutano. Tũcokererie. Kĩrĩkĩrĩro kĩa BBI mawoni nĩ marathira mũthenya ũmũthĩ na ũmũthĩ andũ nĩ mekũrĩkia gũtwara mawoni mao. Yes. Bwana IG na bwana Peter nĩ megũtwara mawoni mao na nĩ gũgũikara thĩ riboti nĩ kuma riboti ĩyo nĩ tukuga nĩ gũkorwo ĩna aspirations cia akenya othe milioni 47 tondũ ndaruta woni wakwa nĩ ngũkĩrũgamĩrĩra nginya family kana nĩ kũrĩ andũ mekũigua BBI yagĩrĩirwo gũtũnyitithania no ithuĩ nĩ tũratigirwo nja na tũratigirwo nja nĩ ũndũ wa gĩtũmi atĩ ithuĩ nĩ tũngĩrendire tũthiĩ thabarĩ no twĩ hamwe ithuothe. No nĩ kũrĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ okire na ngoro njega. No nĩ kũrĩ mokire na ngoro ya muku na ngoro ĩtarĩ njega. Arĩa maroiga nginya mũtongoria ũrĩa twĩthurĩire nĩ thutha wa wiki ĩmwe nĩ tũgũkorwo tũkĩmũikia nja impeachment. Magĩũka na ngoro njũru ya kũrũa na ũrĩa ũyũ nĩ mwega ũrĩa nĩ mũru. One, BBI riboti andũ nĩ makoretwo na kahinda rĩu BBI ũmũthĩ nĩguo anniversary yake ya kerĩ. Tondũ ũmũthĩ tarĩki ira nĩguo rarĩ tarĩki 9 kwĩra rĩ anniversary yake kuma Ngeithi cia Geithanio na njuge bwana Njogu Akenya nĩ maheirwo platform ya kũruta mawoni mao thĩinĩ wa counties na town hall meetings na BBI makĩruta email address atĩ mũndũ na mawoni make gũkorwo atĩ we wĩ nja wa bũrũri kana wĩ kũrĩa kũngĩ na ndũngĩhota gũkorwo atĩ nĩ ũroka kana nĩ ũrakorwo ũgĩthiĩ mĩcemanio-inĩ yao nĩ gũtũma mawoni maku. Na thutha wa gwĩka ũguo bwana Njogu rĩ mĩcemanio ĩgĩthirwo ũmũthĩ rĩ he ũndũ mũngenetie mũno atĩ andũ arĩa monaga ta mawoni mao mataraiguĩkana ũmũthĩ nginya Kipchumba Murkomen leader wa majority in Senate nĩ gũkorwo onake nĩ slotted ũmũthĩ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Laiko Regency onake nĩ gũkorwo akĩheana mawoni mao. Na njuge atĩrĩrĩ wona BBI ĩno riboti moya mawoni maya mao na mĩcemanio ũcio tũgeka tarĩki 21 kũrĩa Naikuru na tarĩki 28 gũkũ Nairobi mawoni macio mothe committee nĩ ka retreat yandĩke riboti na ugia atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ mawoni marĩa mothe Kenyans maruta rĩ kũringana na regions kana institutions kana group cia andũ rĩ mawoni mao mahana no na mani motwa makapture thutha wa capture report yo bwana Njogu rĩ nĩ kanegero mũtongoria wa bũrũri and then nĩ akama make public wona make public document ĩno rĩ hope nĩ gataũrwo na Gĩthwaĩri na Gĩkũyũ na kabira na lugha iria ingĩ ciothe nĩgetha o mũndũ Mũkenya akorwo na copy yake ethomere
thutha wa gwithomera ri ayuria atiriri mawoni makwa kana mendekithia makwa maria ndatumire ri kana maria matumirwo ni mundu fulani on my behalf ri hihi ni capture thini wa report ino na nikio ndauga atiriri as an individual he maundu nie njetaire kuona na nikio ndira andu atiriri nitutige guteneria report ino kindu tutonete ndutige kuga gaka ni kahii gaka ni kairitu mwana ataciaritwo ona ndakinyite handu ati ungitwara ugete ngumura ngui hano to ni kahii kana ngumura ngui hano to ni kairitu reke report ino yandikwo wona yandikwo bwana Njoguri gutiri mundu ugathingiriryo eko report ino ni gukorwo yandikithitio horo wa referendum ri ti kindu andu magikara thi oro uguo ati ithuĩ turi atatu kana ka boardroom ati andu ati tutuire andu aria ngi mawoni eko kwandikithia referendum ni Mukenya wothe uria wiyandikithitie gwikia kura over 18 na ni akinyite arumeire mawatho macio mothe kana mitarata na akahingia mawatho maria mothe meho ta muikia wa kura ni agakorwo na ihinda riake kanya gake thutha wa guthoma taarifa ino report ino na kumithurima auge kana ni etikania nayo kana ni etikanio nayo koguo for now andu mabati gukorwo metereire report undu ria andu mabati gukorwo makihura naguo tha ici ni atiriri Bibe ino iroka report ino final report ino iroka ri reke tugakorwo na copies enough ati o mundu ni agakorwo ena copy yake tondu twehoka na siasa ati ni magatutaurira tondu o mundu ena interest yake bwana Njogu agiko ni adenduare ena interest yake ciana guku North Eastern na nio marahura na one man one shilling one vote yarauga one mile one shilling actually 1 kilometer one shilling one shilling 1 mile agawa one vote maundu tamacio bwana Njogu koguo ni gukona every region ni gukorwo ikihuriria na hayo na ithuĩ tugagukorwo ati report ni twamithoma tuyuria atiriri mwacemania ta region yanyu mwacemania ta andu a Kandara kana andu ta Murang'a county kana Nyandarua gwitu mukiuria atiriri itwo ni tuona town hall meeting guku gwitu Nyandarua kuria Olkalauri All Brosat Resort ri na tukiruta mawendekithia maitu ri mendekithia maitu ni maikirio report ino na tuone maikiririo ri riu tukuhota kwiyarira atia nigetha mawoni maya ri twathire referendum ri tukenishu ati twa convince nduriri ringi bwana Njogu tondu ona report ino tungimendekithia ati ikorwo ati ni one man one shilling one vote na ithuĩ Mount Kenya region tumepush na tutira support ni nduriri ringi tondu ni referendum turathi bwana Njogu ati tugotira support nduriri ringi no tukagwa koguo ni turebatara ithuĩ ta nyumba itu na andu like minded aria makoretwo makinyiririo ni formula ino ya revenue allocation riboti ino iria twahura nginya mathitima ma kana kuria Bomas of Kenya neno ngiroka utiganu gukorwo wiki reke nginya mbe gucokie na thutha hanini ebo njire utanajokia report utiganu ni ati iria twahurire mathitima kuria Bomas of Kenya president ni oigire riu ni ihinda ria public participation na BBI committee of experts ni ithiurukite region hakuhi ciothe tigite igiri region ya Nakuru na region ya Nairobi na nikio ta wingiari uhoro wa Mount Kenya region hindi ya mari Githimo ile ya Nyanza hindi ya mari Mombatha moire ya Mombatha hindi marari nginya Garissa na kuria kungi guothe makoretwo magithi hindi ya turari Kinoru stadium turari ku 11 counties kindu gitagwo public participation na niho ndirakiraga ngari gwatiriri ni mutongoria uriku uyu wina uhingoro igate BBI hingwo na ndi ihinda ria public participation hindi ya muingi araheo ihinda riake ria kuhota kuheana maoni make iyo ni public participation after public participation committee of experts na nikio estadirwo kahinda igucoka ikarethi icraft wega yuge ithuĩ twarehete no ni tondu no twathi kuria public participation na ni mongerere no kugo this is the final document reke itwaragio horo wa kugaga ati kwina BBI na BBI B ni undu wa siasa cia ciringi 5 cia kuria ciringi 2 nigetha thio negerwo ni mundu ciringi 2 maundu mau tweheria twario horo wa mani atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta na atongoria itwothe nginya William deputy president nginya former prime minister na atongoria itwothe twari Bomas of Kenya tukiheo draft iria yathondeketwo ni Haji na grupu yake na giakirio mathitima no president yakiuga immediately twarikia Christmas ni tuguthiururuka kundu guothe na ni guo uria kurekwo muthenya wa umuthi kindu gitagwo public participation totaithwe Kinoru stadium twathi twa Nyandarua ni mwacemanitie ithuĩ twacemanitie Nyeri ni macemanitie Murang'a ni macemanitie andu othe ni macemanitie tukineana document imwe ĩrĩa tuiguithanie na wale angi a Mombatha ni maneanire na wale angi a mwena wa Narok ni maneanire aria angi a mwena wa Githii ni maneanire region ciothe ni gukorwo represented after that andu othe ni makaigwa me represented to kiria maneanie ni gukorwo githini wa BBI ucio niguo horo uria wi wa maka na uhoro wa kuiguaga mutongoria muthuri akiuga ati BBI ire kurugamio irugamio na ni public participation na ithini wa katiba what do you mean ingiuga ni kurugamio thutha wa kuigua ati ndikairiga mugunda wakwa Narok
na andu ni marahura ruhi ndiagirirwo kurugama giti giakwa kuria mwena wa Naroko urenda kunjira njagirirwo gukira o uguo tu na njuge ati no tuthiete wega twarora tu thiini wa micemanio ngore he mundu umwe uratugirio makiria tukimwita baba urenda kunjira ni ngukira oro uguo njuge no tuthiete oro wega kana ni ngukira njuge no turugamie tukorwo na mutaratara mwega uria tungika micemanio no tondu urenda kunjira Peter gutire undu public participation ingikwo na njira njega tiga uria Raila areka micemanio iyo reke ngwire na ngwire wega muno mucemanio uria urathio toria twari Kinoru Stadium ri wari climax ya few leaders ira twathurire mathi magatuneanire document no mucemanio ai na bata muno ri nie tani gwakwa ri wari Kiambu twacemanitie hari ari Muru na tugitinda hau muthenya mugima kuma rucini ginya hwaini tukiheana na atongoria itu othe matongorio ni our excellency governor Nyoro ari hau gathoni wa Mucoba women rep mundu gwitwo ni meka wega reke tutige gucoka history ni tondu tutigitio ndagika hakui 15 ni meka wega mawoni maya ni marogota wega niguo aya na andu a Kiambu ni maria yes na manyita wega niku kwari kuhuthu andu a Kiambu na andu a Mount Kenya governor riria macemania manyitithanie kariboti gaka makarehe KICC ni hari hahuthu makiria guka KICC kana guthie Meru he kindu gitagwo ownership of the document ithuĩ toni ithuĩ twaneanire mawoni ni twendire kumagaria document itu tukimitwara nginya kwi mundu gwitwo Haji na nikio twagire na mucemanio mwe kuria Kinoru Stadium thiini wa Mount Kenya region nigetha tuneane document iyo wakeri ni hari kaundu kamwe ngoda gukwira bururi thiini wa katiba itu twina freedom of expression koguo mutongoria ucio umwe kuria Naroko waririe una ni acokiria ikinyitwo na njui maundu make macira no marathi na mbereri mundu othe ni ahetwo freedom of expression wakeri twina committee of expert ni mekuhota guthutukania ngano na thawani koguo ri ni ndiracokeria ngatho committee of expert na mutongoria witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ni mahota kunyitira public participation mwananchi wa haha thi aheo freedom ya kuhota kuheana maoni make aria maroiga turugamie public participation ni aria mendaga gucemania mikawa-ini makaheo ciringi 5 magacoka magathi kuhitukia maundu mao no ihinda riri Uhuru ararugamie na Wanjiku uguo na Achieng'i uguo na mundu uria ungi wa Kenya aramwira heana maoni maku na nikio taira no kuraheana maoni Duale ni aheanite ithuĩ ni tuheanite no meguthi na mbere kuheanwo nigetha mundu othe aigue represented Njugua Njoroge tugirarugamire public participation ni gutwike no ucio na timeline ni rathi mathaa matietagira muthamaki no ucio kuma na kugo kiaheana maoni maitu reke guthi na mbere na turikie kaunti icio tutigitie tuheo document njega tumirore na nie ni njire na confidence na committee of expert ireho coke rumire the procedural rule ya uria yagire kureho nginya kinya referendum thutha ucio tumihe kura tugie na katiba itu njega. How sure are we that ndeto ni guthii wega uguo rathi tondu undu mwega no ndungirathire wega ni undu muiguithanie ni bururi ngima mugima no ru twehura githuri ati mimi niko na watu yangu nobody can stop reggae na kiori onge na ndirogo gwa ate gika kine na ndiramuria ciuria ici nigetha mwitikire kurora maundu maria merungu pio ma kunyitana umwe ni ukauga nobody can stop reggae nehura githuri na kwanza akiuga gwa na rwimbo rugekirwo na gukaino nobody can stop reggae halafu nake uri ungi akoiga iyo ni reggae ni ya wachawi ni ya nini niki kingigiria mambe maiguithanie mari atatu Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta Mheshimiwa Raila Odinga no yo uroneka ta raikio kando deputy president na kioke bururi uthie wirane titheru kuna twina mathina maya ni tugutwarana twi hamwe handu ha o mundu ahura githuri twanjie mashindano ma 2005 na niho turorete mwende kana mutiende tugukorwo na mashindano manene ukira ma 2005 kegucokerie bwana Njogu kegucokerie nguri atiriri ino ni siasa na o mwana siasa ehurageria na hake na that's the tragedy ya siasa cia Kenya ati ginya haria handu tubati gukorwo ati thaici twambite kuiga siasa kando tukamba gukorwo ati ni turecokaniriria tugakorwo na reasoning na sober reasoning hau niho handu twehere meciria macio tutikoragwo na Bwana Njogu tukagwo o siasa na no mundu nda kwihuriria hake he mundu rona ino ni platform yake ya kwiriukia gi siasa nigetha ahote gukorwo ati ni athondeka network yake na otoguo my brother aria haha Bwana Njogu BBI ino ni koretwo ikiruta mawoni a Kenya mabatie kumenya atiri
mawoni maria ma BBI makoretwo makirutwo ti riria wona andu a siasa king'ang'ini na kuria kungi ta riu ira kwari na young parliament young MCAs caucus ni maracemanitie ira na ni marutire mawoni mao ndakuwetera ndendwa ni gukorwo akiruta mawoni mao na grupu ingi cia andu ta mugwanja mawoni makoretwo makirutwo Bwana Njogu na reke ngwire gutire hindi ana siasa ici magaikara thi ati maiguane Bwana Njogu he andu mekurega siasa eno mekurega BBI ino nigetha makorwo magithima their political muscles Bwana Njogu kuguo nyende kuga atiriri niguo gukinya handu wana Kenyans tobe tuige wana siasa kando tobe ku reason ta Kenyans tondu Kenya no ri ni nene gukira mundu uri ungi wothe ni umuthi no ngorwo ndi ho rucio ndigakorwo ndi ho aikorwo ndiri ho ri na ni urehokete ri Kenya ni kurugama ingirugama Kenya is bigger than each and every one of us na niguo mutongoria wa bũrũri atwire nginya kuria Sagana ati Kenya ni nene gukira mundu o wothe na umuthi no ukorwo wiho na rucio ndugakorwo wiho kuguo Kenya tubatie kuikara thi tukeuria atiriri ni tutige gukorwo twi subjective tukorwo twi objective tutige kora BBI no twegemeire murengo ukatuheiria murengo uyu na ni ndaugite na ngacokeria committee of experts gatho eno BBI task force gatho matongoretio secretary ni atongoria Bwana Njogu ati makorwo me very careful uhore wa kudina wanasiasa na ni maiguire mawoni macio Bwana Njogu kana riendekithia riu to ni makoretwo magithikiriria mawoni maingi tondu korwo mwino Bwana Njogu gwati uria tungiri naguo munene ati korwo mwino turaehokeire ati wanasiasa aiki ati niguo turirogotaga mawoni kuma kuria rarisi-ini gutiri document ungiathoka kindu document sober to ni uramenya kundu twathi public rallies ici koragwo ya kuhip emotions cia andu gutiri kindu substantial kingiuma ku Bwana Njogu na utoguo my brother akwira mishemanio yothe turathi kuria tariu uguo turacokire turathi kuria Kinoru stadium ri irari mawoni macio mathomo king'ang'a-ini nigetha andu a Mount Kenya region mone atiri ati mawoni mao maria mararutire kuri icigo ngurani ni ma capture na ni mo document yo yanengerwo kiria kia Haji nigetha Haji ri na committee yake ri matigakorwo na kanya gakuga atiri Mount Kenya region ri mutiugite uno riu ri mawendekithia ma Mount Kenya region main black and white na ni Mount Kenya region tweteire gukamona how document ko it was very much important ati twike mishemanio ino nigetha muingi umenya atiri mawoni manyu maria murarutire mothe is captured here na moving forward gwenda kuria atongoria itu ni tondu Wanjiku tutikoragwo na uru muno tondu neighbor wakwa ni kuria ndathia guikarania ndiuririe neighbor wakwa ni kabira riko nigetha nyingire please mutikagayukanie bũrũri ũyũ ni munene kumukira the issue area eho na nio ndirenda muminyite na ngwiciria ingiuria kiuria giki ni andu aingi na ciuria ici ndiramuria thutha wa guthikiriria andu uria maroiga the issue is hatiri na thina uhoro wigie mawoni ona uria ni maneanwo na gutire mundu wina thina na BBI ni njega ni kunyitira Kenya kiria kirarehe thina ni process ino irahuthika mageithanirie eri Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta Mheshimiwa Raila Odinga na Raila Odinga ni turamuona amenyitite baru na twathi mishemanio ino ya public participation ni aroka in a big way ona umirite ngari hari iguru ona kundu kungi tukisema BBI museme baba ukerwo guo no riu kiria kironeka Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akoretwo very busy mawira-ini na so gukarorwo representation ya aria mangirugamirira mwena uria ungi wa Ngeithi ni raga no ukiuga ati governor Kameme ameho governor uria no ugacoka ukarora ni kuri andu mekuigua angikorwo ni deputy turanaga mishemanio-ini yori ni tungiraigua Jubilee part of the handshake ni represented no rarugamirira Jubilee thiini wa handshake agikorwo party leader na deputy party leader matireho reke ngucokerie ngwire twathire Bomas na twathi Bomas atongoria ciothe mari hau na ndirenda gucokio kiugo-ini giki tondu ni tugaga wega twita Gikuyu ati no utware ng'ombe rui no ndungimiforce kunywa mai mutongoria witu deputy president ni ako invited thini wa mishemanio akarega guthie na hindi ria tau kwa muhano ta Kinoru stadium turari kuo Kipchumba Murkomen agiuka as the leader of majority in the government na akiaria maundu mari ariria ni Mukenya ni etikiritio kwaria uria wothe angienda immediately after that ri makiuma mena kuria magithie kuisia makirio handu hangi magithia kado uria magithi kana ni sabotage kana ni whatever uria mekire ngigukwira wega ati everybody is invited no ngigita mundu irugo nayo Njogu wa Njogu na irugo gwaku ri utwete twina muthuri oni endege gukari
no muhaka uthi na mbere na uria kurikagia ni uhoro wothe ni wititwo o Kenyan na nikio nginya thiini wa mucemanio ucio mundu gwitwo Kipchumba Murkomen ni athutire apology ya deputy president akiuga ndangihotire gukai oimahana koguo ni kuga he has been invited all through no we akaigua ekwenda kuyaka kisiasa na kurega guka na kuhurana na undu ucio na njira arahurana naguo nake Raila Odinga to ni siasa na tutingioira siasa nake akona this is an opportunity yako ya guthi gucera andu aria itari ndona na maitho nigetha makiheana maoni mo God hau but initially thiini wa meciria ma mutongoria wa bururi eciragia ati hindi anya public participation igako igithio atongoria othe matongoritio ni deputy president yakorwo thiini wa mucemanio ucio Raila Odinga mucemanio ucio Haji mucemanio ucio makiamukira maoni ma wananchi a region fulani kana a thiini wa itura fulani no riu tondu uyu wa ni aregire ri tungigika atia no mwaka process ino ithi na mbere ore bangitwo koguo uhoro wa ma na hatari no uhoro wo hinga kana ki ona deputy president ni igite clear ati ni ya support BBI which I believe he does from the heart. Tigari wa wana siasa ndiye ndiombwa wao. Ni twaragio we talk from the both side of our mouth. Ne jugago no drami no ugi. Na tweterere wega ati this is a political competition. Na political competition deputy president yagiuga ni arenda gufinga itoria arai na maseneta maria mara supportaga wa ititu kuria thiini wa senate na wangi mai no it's democratic right. Agigwa ni arenda gufinga ni sa agigwa ni go support ni sa gutie mundu ngi because he is a Kenyan and he has a right of doing what he want. No ngoiga wega ati mundu wothe ni invited na andu othe ni included na nikio nginya adandu aria arari kuheana report yake na aroiga 1 mile 1 shilling na ithuĩ Kameme tutongotio ni Kameme turathi kuheana maoni maitu tiga 1 man 1 vote 1 shilling koguo mundu wothe ni mwitiki na mundu wothe ni mwite thiini wa uhoro uyu aheane maoni na gutire mukenya utaraheana mawoni ngwire uhoro wa ma kugurekei process ino toni kurekera arike tuthondekerwa very good document ni mundu gwitwo committee of expert icoke irumire procedure top ni hariga procedure kuma hau yathondekwo nginya nigethe tukinye twike referendum ri hari ona gatina haha na nie njokie ngatho ringi kwi mutongoria wa bururi ni gwitikira gutuhe opportunity twita wa njiko ya kuhota kuheana maoni maitu bwana Njogu thutha wa Ngeithi kugeithanio na andu a deputy president makenje kuga ati deputy president ni kitio jari hena one rare thing that happened twari na breakfast meeting ira ikagwo ni abunge itu na senators na women reps na atongoria ngurani na tugicemania haria Safari Park na handshake extendwo to Raila Odinga hedio ni Raila Odinga etirwo agicoka president ari hau Kalonzo agitwo na deputy president agitwo William Ruto. Deputy president akiuga atiriri on behalf ya Jubilee toru ni ngoragwo ngiakiuswo muno ri maundu maria maritu ndaririe horo wa campaign na maundu maria mange mothe ri I am sorry forgive me. Kalonzo Musyoka nake ri akio microphone kimwita my brother on behalf ya NASA yothe na maundu maria mothe maririo moru twanaria horo waku na andu aria angĩ na arũmĩrĩri anyu we are sorry na ni waririkana hindi ya gĩthurano maria maundu maingi moru muno bwana Njogu handu ona andu wana siasa guti hindi andu that's one of the things ati itumaga andu amwe makuyukia BBI matire metikia na matire mamukirio ndu ati Raila na Uhuru theci ni maranagia na metanaga brothers tondu eko andu manetana ciugo ndito bwana Njogu ni andu aya eri na digician ni unareto ngimena no twitane ciugo ta icio no riri thutha wa maundu macio mothe kwira na sorry ri wana siasa maragia na tunua no ngoro-ini tiguo na nikio kwenda kwira a Kenyans tiga igwikira siasa ngoro-ini mundu ucio muramena na ukamuhura rucio hota gakora niwe mena manyitanite na mundu ne wendete muno gi siasa mando gogiria tere siasa icikire mahoro-ini wa hihi uguo ri shikauma kumana na riera riu one bwana Njogu moving forward ni uria ndona bururi uguikara na andu head makorwo very shocked ni tondu wona document ino yauma na president araugire ria arari kuria ria arathite chaka ona roki development meeting araugire o BBI no muraigua andu magituhuga commission ino tio BBI tonake ni aramenya ni araigua mendekithia ma wananchi
na mendekithia maria wanasiasa huko marahuyuka. Wanasiasa marahuyuka makiuga hey vijana hoye vijana. No, iyo tio riboti iho. Riboti ire ikuo ni kindu very substantial na ina 9 point agenda. Na andu amatirĩrĩria uhoro uyu. Undu uria munene tu mararĩrĩria ni uhoro no ugatuika ki na ni ugatuika ki, no ugatuika prime minister, no ugatuika ki na no utagatuika ki. Maundu macio nimo makoretwo makihuthirika muno kana nimo maroe mahinda manene muno ma BBI ino itu. Na andu itu bwana Njogu ni aroge na meciria makona ati BBI ino ri ni agwikia ringi ni ta gwikia deputy president ija. Gutiri handu BBI igwetete u kana u. Na niguo ndauga ndera andu atiriri. Tiga igukorwo ati tiga ikumaka we ko support deputy president iri referendum ni igoka wone atiriri aikorwo document ino yarehwo guku ri na ni akura deputy president aikio jari ni ugakiregana nayo no wona ati document ino ya BBI yarehwo ati mawoni mayo nimo mawoni maria we urenda na nimo mawoni me gukugitira na ndacokera ndera andu itu atiriri tutigutura tuthamakaga tutigutura twina president na ngainia turathimite muno ati mutongoria wa mbere wa bururi wa Kenya ari Mugikuyu tugicoka tugiuka mutongoria uria otari Mugikuyu wa Moi arurire miaka 24 na hindi yo bwana Njogu generation ino nini ningumoria na giteo muno andu mahohekirira muno mone miaka ino 24 uria andu itu magiikite andu mauria ciari yao matiukorwo excited na maundu maria matahana tuma hau tugicoka tugiuka Moi wa Gibaki ari mundu witu tugicoka tugiuka hau tugiuka toroka uhuru na ndimere andu itu gutiri hindi tukeyatha ithu ene katiba ino ya Kenya twacenjie tukiwa 50+1 population ya Kenya kana aikia kura a Kenya ithu tugikuyu tukoragwo around 18 or 20 something % aikia akura koguo tutikinyetie threshold tugi ati ni tweigania na nikio president arathi agetha arata atuiko na interest itu ri no twethe community fulani tuikarete tuyuria atiriri interest itu ni ici cianyu ni ici tugikara ate tuhote guthondeka Kenya nigetha atiriri regardless ya uri ugakorwo hau gitiini ri interest itu igakorwo cikitad for and that is the most important thing bwana Njogu ati uteku makania no gatuika ki kana no gatuika ki ona ku gatuika ni muturu kana ni muthamburu kana ni mumathai wigitiini kiu one community itu igakorwo protected na gutire undu wikaga tha ici uhuru egitiini utakahota gwika ona gikauma gitiini that is the bottom line na ndemere andu itu just relax and cool down ni undu wa kiha muno ati bwana Njogu ira ndonire on social media ndonire mundu andika aikia bica rugatiri ati we ahurwo ni tondu wa gutuika ati ara support mundu fulani 2022 na grupu ine au mari ati aigire ni mekureganaga nake araitwo thakame arahurwo araguthwo ngundi kadi ni atarekire ndonire ena bica na uga nginya ni wa OB na ni Mount Kenya region tukoretwo na siasa ona ndio kana githumu ni ukoragwo ta siasa ici bwana Njogu Mount Kenya region no wicirie ati ku no ku githurano gigekwo bwana Njogu ati kura tuja Mount Kenya region ndera andu kura cia Mount Kenya region ni ciki tigituma mundu atuke president let us tone down no ni kuria murango ria kurari weekend ati andu ni mekurwa brother ni kurwa bwana Njogu baba njiraga atiriri ati mugikorwo na brother yaku ni na brother yakwa tukirwa ri arafu mundu ngi wana thuyana nja yuke nja ri toba ga difference itu kado tobe tungethanire na thuyo no ru ithui a Kenyans na Mount Kenya region ni tatugurukite ni taturogetwo ati siasa bwana Njogu umuthi ni ugucemania na brother yaku kana na sister yaku tondu ndara support your political ideologies ati ginya no murwe bwana Njogu iyo tio Kenya tukwenda na uguo tiguo maithe maitu maruire wiyathi tukaraga na mitugo teyo aya ukirikia ciugo cia ngirikia wa mbere nyambe njokerie mutongoria wa bururi ngatho muno na hau ndingiriganirwo ni gutuhe opportunity na akarugama na Wanjiku aheane kindu giki thiini wa kindu gitagwo public participation thiini wa BBI wakeri njiri andu aitu ndamuthaitha ndinyihitie muno ndita mutongoria to nie ndanathurwo kanjura na ningoetwo siasa icio kuma 2 3 through nginya muthenya wa umuthi ni nyona ngite maingi ni uhoro wa na kieha muno haria Murang'a tukirorerwo ni andu angi tukirwa na nie ndingiaga kuga ati marari pattern paso ya kwanjiria ya kurehe mbare kugu turakenderwo ni andu aria angi tukirwa njwire andu aitu he ihinda ria itheru na etari ya itheru kahindi beruka no wagatatu ndemere Uhuru Muigai wa Kenyatta ni uyu ri areka tulieni tigana ina siasa cia 2022 ni tugoka 2022 ya kinya Uhuru araturotengania na Njogu ino nene to niyo ina nyama tungihuna twita region tutige utengania na kafuku kau ga 2022 kau tutangihuna na mundu mwendangihuna kugu njiri andu aitu tigana ina siasa cia succession cia 2022 reke itwambe tu concentrate na BBI
katiba iria gututeithia nie ni ndiramenya ati katiba eno andu aria megukorwo na benefit nene fiu muthenya yahituka ni andu a Mount Kenya region tondu wariri rucio woka muthamaki ungi utatwendete twariga gukorwo twi protected na katiba ri tukahinyiririo toria twahinyiririo ni muthamaki ucio wari wakeru wa bururi na my brother hani oiga uguo koguo andu aitu ndamuthaitha ndinyihitie muno uhoro wa BBI to support 100% to support Uhuru Muigai wa Kenyatta 100% na nie ni njui ndarigetwo ni uri areka nta kwa muhano jogu wa joe ndiuka ni umenyete ati boma yetu ni nyumba iria Uhuru ambiriirie affordable houses Friday ni turari guciona ni irekete haria Pangani Uhuru ni araruta wira andu aitu ukirai tugena to grab opportunity tais utigena maundu ma guthii kuga tura support ukana to grab opportunity iria president Uhuru Muigai wa Kenyatta atureheire turari kuona boma yetu nyumba ni irekete haria na turenderio very affordable health care andu ni moi mathibitari maitu ta Pumwani na Kenyatta uria gukoretwo kwina riu thekeno thutha Beyond Zero ni arehirwo ni mutumia mutongoria buri no uria Uhuru abangite maundu ni marathi wega reke itu support thirikari no tondu nie ni njui na uhoro wa corruption kwa jocio niguo muno tondu hau niguo turateagira mbeca nyingi ni uhuranitwo naguo ni uthiete wega tu support mutongoria wa bururi tu support bururi o witu to utire kondo turathi twe guku na twambe tutiana maundu maria matai na bata gwa kahinda aka 2022 ndei na bata na mutongoria ni aoka na thuru Ngai no we ui no na nithio ni tutiaga kona thina naho koguo tuge ngithikie na kuga atiriri andu aitu mundu tatwarite maoni make kuria KICC ni atware wa keri tu support BBI no 100% toni ngumwira wega ati Uhuru ni uri areka na ni njui egututhondekera maundu ona akiuma giteini tugutiga twigiteire na njira njega na gutire mundu kahota kuhutia indo citu na maundu maitu ndenda turore mawoni matiganite maria tutumeirwo ni tugukorwo tukimarora thutha wa kahinda gatari araihu ukwenda kuongerera kwira nyumba itu ni kuri ihinda riitheru na ihinda ria kahindi meruka ni ndina kihe kinene muno ati ria ndurire iria ingi iranyitana ikaiga their political differences aside ni muwi Kalonzo Musyoka ni muwi andu ta Ngiru na Kibutha na governor wa Machakos matiguanaga no ni mambite kuiga difference ciao cia gisiasa kando nigetha manyitane marũire rũrĩrĩ rwao no ithuĩ nyũmba itũ ri twambite riu no kurwa turarwa handu twambe tuige political difference itu aside twambe tunyitane tuyuria atiriri niki kingituguna keki no ri tungienda keki no ikagayo atia no tha ici tutireci uhoro wa keki tureciria uhoro wa maundu maria matari kuo nyumba itu reke twicirie na twicirie keri tondu niguo gakinya handu tukeuria atiriri hihi ri twatigirwo kuni ndurire ingi tondu report ino last time ndia twathondeka gatiba ni twariraxire ukigwa tha ici ndamwira he andu maraheo ngiri 24 o mundu na gwito kwi mundu raheo nginya ngiri 3 na ngiri 4 na haha niho turorete twaga kwirora nyumba itu na mumenye tutiendetwo tutingimenwo ni andu na ona ithuĩ twimene he hindi ndimwe na mwikuga ciemo itiri ukabi riu ri twina kahinda kega muno nyumba itu tuikare tu sober up tumenye atiriri ithuĩ ta nyumba itu ri tukauma naki wathani-ini wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ri niki tukerahira nakio tumire nakio na tuika kwirahira maundu maingi ri reke tukerahira undu ati mutongoria witu wa bururi atutigire riri one man one shilling one vote haya muiga tari poem turore mawoni matiganite maria twinamo rucini rwa umuthi aya ndiracemania na wagacara wa Kabati aroiga Ngeithi ire na mithia iri munene witu niendete thayo na nionekete no naguo mwena uria ungi ni kuri angi marenda gutumira Ngeithi icio kuoya utongoria wa bururi na nikio marenda referendum na impeachment kahinda-ini gaka wagacara wa Kabati mwena umwe ni genuine mwena uria ungi ri wina agenda ciao BBI mawatho maya kai matangicenjerio bunge ni Hansakush mugi uroiga uguo mawatho maya ni macenjerio thiini wa bunge Davis Dong'ona kiaroiga ni tunogetio ni atongoria yaitu toimerire tukioya huduma na riu tutire tuona uteithio wayo so na BBI ni gute ni ndegura kandi ni iguka irungu wa Kogi aroiga siasa ni mashindano na mundu no nginya arute wira none uria angituika relevant noguo ni kawaida oguo miena yeri ni justified gweka campaign na mundu kwenda uria arenda Judy Kamande na kiaroiga Ngeithi ici irehete rumena kuri atongoria mahanite ta Hutu na Tutsi mwathani igwira Wanjikutha mwathani tuigwire tha Ezra Weru aroiga na tondu ni twerirwo Big Four hau naho atia the same opposition will in 2022 campaign against the government
tondu thirikari ndigukorwo ihingitie promises ciayo niguo Ezra Weru aroiga muratheka nao thaa ici no magakorwo makiuga ni maremirwo wira smoother nake aroiga ati eni Kenya turenda thayo hau ni hega ni smoother aroiga uguo Shiro Kanini aroiga hatutaki parliamentary system ati tuchague chama nao waende kuchagua wenye wanataka no ni turakuwa twi thurire atongoria itu natware maoni ni Shiro Kanini aroiga uguo Mwangi Sheikh nake aroiga Peter tuko Kenya hii, pesa inatoka wapi? Tujiulize hivyo kwanza. Pili, kama saa hii uchumi imeanguka juu tu ya hizi viti ndogo tuliongezea na sasa mnataka muongezee viti zingine, my friend, hiyo pesa sasa unasema itatoka wapi? Mwagisha ne waroiga uguo. Githeshi nake aroiga Githeshi aroiga ati in my humble opinion mathina ma bururi uyu matingeninwo ni nyamu ino mura hype uguo itagwo BBI. The fact that katiba iria ekuo nira tigirira maundu macio ni tigireire na koiga akenya othe ni magirirwo gukorwo mena thayo makorwo mena wiyathi wa guthi haria hothe mundu arenda gutire undu uyu rumirirwo ni clear indication that BBI tikiama twetereire guka nakio ni Githeshi na niguo ga BBI is not magical niguo iga especially ni tuge ati ni uga gatiba ino iho ni rikitie kuga maundu ma mothe muragweta BBI tiga iturwa giki irongererwo ni thiini wa gatiba ni kiama kiriku giki gikuringika ta kana ya Gariri ati this time Kenya tugaruruke na twanjie kurumirira all of a sudden watho na uria twandikite na twathiururukire tukiwikira campaign ona tutire twarikia kuhuthira tutire twarumirira atiriri bwana Njogu wa Njoroge turario nawe haha hindi ino kurari uhoro wa katiba eno ya 2010 tondari council hindi iyo wa kuria Kikuyu na nijokagiria andu agiku ngatho muno ni kuhe opportunity njugi atiriri ni twaiguithanirie ithuothe na rwario rumwe ati hena 20% itari njega no tondu wa uria kwahanaga hindi iyo ri tukirana twambe twitukie katiba iyo ta ithuĩ rĩu thutha wa katiba iyo kuhituka ni tuonete ati besa thiini wa Kenya igayagwo na uingi tau kwa muhano Ramu mo besa iria maheagwo constituency ya Ramu ina andu 15,000 iheagwo 100 million constituency yakwa ya Kiku ina andu makiria ma 100,000 iheagwo 100 million ugakora nginya andu na kuria MP arathiuruka kuga kiraga andu uria mekuya basari akimathaithaga guku gwitu mundu no ahirwo basari ya 2,000 tuiga equality in the whole country katiba ira tene omuthiro iga andu othe makoma makiheo bia kuringana matura na ino katiba njeru na BBI na eko iga wega niguo thithi tura propose one man one shilling one vote koguo uige witu guku tukaheagwo bia na uige witu na waria nao makaheo bia na uige koguo o mundu othe Kenya aheagwo bia mutangioga cunje kau ka one shilling one man one shilling one vote gatindikwo kugerera bunge gekwo mutaratara na kugarurwo kwa ndeto yo tondu ariri katiba alafu 20% ino tugite itari njega ni exact copy ya uria turoiga thaa ici atiriri katiba Njogu wa Njoroge thiini wa katiba yugaga atiriri katiba ndigaruragwo ni mundu bwa kane katiba no muhaka igarurwo ni Kenyans yothe na nikio wona hejera itiganite cia kugarura hejera cia kugarura katiba but comprehensively nigethe tuke owned by the people ha nikio turakona ginya public participation andu ma own katiba otoni eri mathaga na makahe opportunity ya kuheana maoni koguo nikio kiratuma tugere process iyo nigetha katiba eno ituike accepted ni ya Kenya othe na mame own nigetha kiria kiri matongoragia makoni marakime to horo cio one shilling one vote yeho heno horo ginya wa winner will not take it all heno horo wa reform thini wa ABC heno horo wa youth ni wekiritwo hau heno horo wa jena ABC tugaroreire maita maigana na nikio turoria atiriri o githurano tukaga na ABC njeru ni ukuririkana Isaac Hassan Chebukati twambiririe Kivuitu tukihingata Kivuitu tukireha Isaac Hassan Githeshi kindu kiria aroiga ni atiriri niki giki gigutuma all of a sudden a Kenya ni twambiriria kurumirira watho angikorwo tutikoretwo tukirumirira ginya basic watho ginya wa matawa ma traffic tutirumagirira niki giki gigukorwo thiini wa BBI gigutuma twanjie kurumirira tondu ariri njoke nigetha muthuri ya gwete watho uria ukoretwo kuonora wari kwanja haria gabere biu andu aingi matiari na horo wa ownership thiini wa BBI turoiga andu ni maparticipate Kenya tutigitio ka region igiri Nakuru region na Nairobi region na watho cio
no turakire Mount Kenya region just the other day Kinoru stadium ya turari county 11 cia Mount Kenya region ni twari present na twari ko na tani ndari kuo region icio igire cia heana maoni macio riu document kiria Meru ekorwo ni asa Meru ri na ithuĩ Mount Kenya region asa turoigire atiriri region andu mathi pa region na nikio turaheirwo ithuĩ ta ithuĩ ndikora kwa region ni province no na ti province ni makiria moguo region ya andu maheo pa region na mambirie kuria macirani moke ma na niguo turekire kinya tanyandero ni maraheanie mao Kiambu turaheana mao nigetha ndikie nake muthuri ahote kugweta njugi ati document ino this time round Uhuru uria ikite na nikio ndiramucokerie ngatho ni atuhete public participation nigetha tumeon na twameoni nie ni njoya andu a Kenya ni tukumira watho one bwana Njogu ni hera kiuria woria uhoro wa ukuragia uhoro wa Meru na Eastern gucio kore horo wa Eastern na Mount Kenya na Keria na Central one thutha wa counties gucemania ri counties cia Mount Kenya region twaciganetie maita meri kwari na Mount Kenya East niyo Meru Tharaka Nithi na Embu na icinge Mount Kenya West nicio Nyandarua Murang'a Nyeri Laikipia Naikuru Kiambu na counties iria ingĩ ta cia na Nairobi tumitaragira tumitaga ni one of the diaspora counties one mucemanio witu kwanza wa Central ni twacemanirie na atongoria twari haria Safari Park atongoria elected leaders na opinion shapers na mucemanio twa hostetwo ni Mount Kenya Foundation na ni twarutire mawoni maitu ta Gikuyu reke njige ta Gikuyu nigetha thutha wa kuruta mawoni maitu ta Gikuyu ri ni twacokire tugithie riu tukinyitana na aria angi ya kuma Meru na kuria angi acio ni riu na nikio riu tuga ni ogema na thutha woguo niguo twa constitute memorandum icio na nwamia twari ku ona Friday nigetha mawoni ma Mount Kenya East ri maithanio na mawoni ma Mount Kenya West nigetha ithuothe tukorwo riu turaruta mawoni mamwe nikio twanenania document imwe no ndimitie tagema community toguo niguo tungiita na njugi atiri bwana Njogu thaa ici ri utiri mundu ri wothe ugakorwo ugifinga BBI no ni agakorwo na ihinda ritu muno tondu ni akorio ni muingi atiriri urafinga document ino niki wari na ihinda ria kuruta mawoni hihi ni mawoni maku matari captured koguo ni go expect mundu wothe ugakorwo ugifinga BBI no bwana Njogu ni mundu uria utagakorwo ugakorwo wone wa mundu uria agakorwo ahetwo na araheirwo na ihinda ria kuruta mawoni make no mawoni macio make ri matinakorwo captured haha na nyende kuga atiri bwana Njogu ti mawoni is good also good to be realistic ti mawoni mothe no korwo captured in this report tondu riu ndigwiciria ati report teno bwana Njogu ati no it take serious mawoni ta maria marutwo ni mundu wetagwo Senator Landema ati uhoro wa migunda yao na maruta macio gwiciria because maundu macio ni madreso negative ati Mukenya wothe ena kihoto gia guikara o kundu guothe na handu hothe na onjorithie kundu guothe na ena ginya ena freedom ya movement ndathikagiriria mahunjo ma muthuri wetagwo Githumbi Maina uria ugaga na neno litaendelea akirikia discussion cia BBI no iguthie na mbere ni tukurania ciuria nditu ni tugwitikania kuria twagirirwo ni gwitikania twina rutha rwa gukararania kuria turaigwa fiu tutiganeire no thutha-ini mutheri tuke na undu ugukorwo giteithia bururi uyu wa Kenya undu ukurugamia bururi uyu wa Kenya undu ugutuma tukinyukie ikinya riu ringi ria uthii wa na mbere na nikio ngenaga riria bwana Peter uguka riria IG muguka riria ona aria atongoria mataroiga uria turenda ona magoka riria Njogu nguria ciuria iria mutarenda ndimurie undu ucio wothe ukaga ni gwetha wagiriru na nguga asanteni sana. God bless you Peter. Thank you. God bless you IG. ni ngatho haya riu thutha wa ndeto iyo wa Geci wa Kariuki nake nioke oerere ni ndiricoka riu ningi tugithie mashinani tuigue uria matura maitu mahana ndugathie haraihu.